Ũrĩa waragĩria mĩmera yaku nĩ kũmĩhe indo iria ciagĩrĩire. Zentagold. Zentagold nĩ ĩrigagĩrĩria waru yaku kũhũrwo nĩ heho, na to waru, nyanya, gĩtũngũrũ, minji na kabici na ingĩ nyingĩ. Zentagold nĩyo dawa yaku njega ya ũrĩmi. Zentagold kuma kwa Agrichem Africa Limited, your partner in agriculture. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Arutwo 16 gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki cukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi mwena wa Girigiri. Baba ya usiku nilikuwa hapa lakini sikusikia chochote. Baada ya kuingia ndani tukareleasiwa kitu kama saa 4 hivi ndo nikapata sasa mtoto yangu. No ni horo wina ruo na maithori ona urikitie kuona mwana waku kurikia kumenya ati hari muciari ungi utarirona mwana wake. Aciari cukuru-inĩ wa Utumishi gũtũngwo nĩ kĩrĩro na kĩgirĩko kĩnene kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki. But then this creates also another trouble for us, which is the anxiety among the parents, trying to know who of them has lost their loved ones. Na thirikari kwĩranĩra ũtuĩria mbaranginyo wa kĩhumo kĩa mwaki cukuru-inĩ wa Utumishi. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma taũkĩrwo tũkũmenyithie marĩa matinda makĩgariũra kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ ciharĩte wega thaa 3 cia ũtukũ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mohoro ma taũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuma na mahoya matabanirio gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi magĩtongorio na President William Ruto, no macio makĩhanĩka kũrĩa mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Aciari, arata na andũ a itũũra no gũcakaya megũcakayaga thutha wa mũtino wa mwaki ũrĩa ũhanĩkire rũcinĩ rwa gũkĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũraga arutwo 16 thukuru-inĩ wa Utumishi ũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Girigiri. Nĩ tũgũkũmenyithia ũrĩa ũthuthuria ũtambarũkire ũrĩa maabithaa matiganĩte a thirikari arĩa mekinyirie thĩinĩ wa cukuru ũcio merire aciari na andũ arĩa megwĩkinyĩtie kũrĩa mũtino ũcio ũhanĩkire. Ningĩ makĩria ũguo thĩinĩ wa taũkĩrwo nĩ tũkũrora mawatho marĩa mahagĩkĩtwo nĩ thirikari marĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩrwo nĩ thukuru cia mũingĩ, thukuru cia andũ kĩũmbe ĩta njĩra ya kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno ya mĩaki. Stanley Kinyanjui nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko, na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Njĩrĩ na riboti kuma kũrĩa thukuru-inĩ wa Utumishi mwena wa Girigiri. Arutwo 16 nĩ makuĩte na angĩ 79 gũtigwo marĩ na nguraro thutha wa mwaki gũtuthũka thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyeka gũkinya rĩu, ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo ta ũrĩa Gĩcimo Joseph aratarĩria. Kĩroko gĩa thaa 8:45 gĩa gũkĩa ũmũthĩ mwaki nĩ ũtuthũkire nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 16 na angĩ 79 kũgurara. Kũringana na riboti ya borithi ceceni-inĩ ya Girigiri, makinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ na njĩra ya thimũ ĩrĩa ĩhũrirwo nĩ Principal Joycelyn Mũragũri. Mwaki ũyũ ũtuthũkire nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo ya Crescent Melin Waithĩra ĩrĩa yuma na arutwo 220 na ĩkomagwo nĩ arutwo a grade ya 10, form 3 na form 4. Gũkĩrĩ ũguo thima mwaki kuma Naivasha, KDF, KFS, NYS gatagatĩ kangĩ nĩmekinyirie kũhoria mwaki ũyũ onakorwo wanangi nĩ ũkũhanĩkĩte. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na no ũrathiĩ na mbere kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kũrĩa umire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Aciari cukuru-inĩ wa sekondari wa airĩtu wa utumishi mwena ũcio wa Girigiri thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ mahũndũkĩte na ciana ciao mũciĩ thutha wa mũtino wa mwaki gũtuthũka thĩinĩ wa thukuru ũcio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa ciana 16 ikuĩte. Arĩa manĩrĩire na andĩki a mohoro makiuga maumĩte kũraya gũkorwo makĩamũkĩra kana thutha wa kwamũkĩra thimũ ciĩgiĩ mũtino ũcio wa mwaki. Mwandĩki wa mohoro kuma Naikuru Robert Maina nĩ agĩire na mweke wa kwaranĩria na amwe aciari thĩinĩ wa thukuru ũcio. Neno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Thaa 10 cia rũcinĩ kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ũyũ wa Utumishi Girls Senior mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Aciari aya makinyĩte gũkũ na kĩagago kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũnyitĩte nyũmba ĩno ya arutwo ya gũkoma ngoroba ya mbere. Arutwo 16 magĩkuĩra mũtino-inĩ ũyũ. Kuanzia saa 7 ya usiku nilikuwa hapa, lakini sikusikia chochote. Baada ya kuingia ndani tukareleasiwa kitu kama saa 4 hivi ndo nikapata sasa mtoto yangu, nikakosa hiyo mwingine. Tumeingia around saa 1, no information, nothing. But I'm fortunate I got my child, but ingine we don't know. But we heard that kuna fatalities. Nyũmba-inĩ ya gũkoma ya Melin Waithera nĩ kwa arutwo aya mahobanĩirio nĩ mwaki. Aciari arĩa mekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ magĩtarĩria ciagago iria matinda nacio, amwe makĩonana na ciana ciao itarĩ na nguraro, ĩndĩ angĩ nao no kĩrĩro thutha wa ciana ciao gũkuĩra mũtino-inĩ ũyũ. Ni ombi letu tu Mungu atusimamishie maafa, kwa sababu watoto wetu wameangamia wengi kwa hii shule na tunasikia vibaya sana. Nimeweza kupata mtoto wa anti yangu ako vizuri, na nikamuuliza ni nini iliendelea. Ameniambia moto ulianza saa 6 ya usiku. Matron aliweza kufungua mlango moja, na wakati alifungua mlango, baada ya kupatia watoto ishara watoke, yeye alitoka akawawacha ndani. Wenye walikuwa juu waliruka, na ndio maana wengine wameumia. Gatagatĩ-inĩ ga aciari arĩa megũteng'eraga kũhonokia ciana ciao arĩ mũciari uma na ngari ĩno mũthemba wa Land Cruiser Prado na ĩrĩa ĩkuruhanire mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Kikopĩ na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũtumia. Rĩrĩ mũthuri wake arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Itarĩ ndĩrona mwana wakwa nyuma na kĩmako kĩnene mũno, nĩ tondũ rĩu ndũngĩhota kũmenya kana mwana ũcio waku nĩ onire thĩna. No nĩ ũhoro wĩna ruo na maithori ona ũrĩkĩtie kuona mwana waku kũrĩkia kũmenya atĩ harĩ mũciari ũngĩ ũtarĩ ũrona mwana wake. Hali ni wasiwasi sababu wazazi wengi hawajui hali ya watoto wao, lakini wazazi wanaendelea kupatiwa wale watoto ambao wako ndio manake wawapeleke nyumbani ndiposa wale wengine waweze kupata habari kamili. Ndũmĩrĩri ĩno ya Amĩnĩsta ũgitĩri ũndũ ũmwe na gĩthomo rĩu ĩtigĩte aciari arĩa matarĩ marona ciana ciao na kĩagago magĩthiĩ na mbere na gweterera ũthuthuria kuma kũrĩ maabitha a ũgitĩri arĩa maitĩkĩte thukuru-inĩ ũyũ kũmenya kũrĩa ciana ciao irĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Arutwo 7 a cukuru ũcio wa utumishi nĩ maũmbũkĩtio na ndege nginya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo makorwo makĩamũkĩra ũrigitani makĩria kumana na mũtino wa mwaki ũrĩa ũhanĩkĩte thukuru-inĩ ũcio. Kũringana na riboti ya arigitani thibitarĩ-inĩ wa St Joseph kũrĩa arutwo acio arĩa magurarĩte mũtino-inĩ ũcio mambire kũhanyũkio, aingĩ ao mena nguraro cia kunĩkanga magũrũ na nginya moko iria ciumanĩte na igeria rĩao rĩa gwĩthara rĩrĩa mũtino ũcio ũhanĩkire. Njenga wa Mbui nĩ aratarĩria. Thibitarĩ-inĩ wa St Joseph nĩkuo arutwo 69 arĩa magurarĩte maguthũkĩtio thutha wa mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi. 61 ao makĩrekererio gũkũ 8 magĩkoma thutha wa kuoneka mena nguraro njũru cia kunĩka, amwe makĩũra na angĩ kũrũga kuma ngoroba makĩũrĩra mwaki. We received a maximum of 69 students sustained different levels of injuries, most of them simple musculoskeletal soft tissue injuries, dislocation, joint dislocation, a few fractures, and some who had inhalational injury. One of them had inhalational injuries and some first degree burns. At the time of the incident, the girls that were in school were 808. 7 of the girls were at home for various reasons. Mũgwanja ao nĩ mombũkĩtio na ndege kuma mwena ũcio na kũrehwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mamũkĩre motungata ma ũrigiti makĩria gũkũ amwe wao aciari makĩhoya mamũtware thibitarĩ ũngĩ. Was able to manage successfully all of them, to stabilize them, do first aid, do emergency x-rays and be able to triage them into appropriate level of emergencies. No ona kũhana ũguo arutwo arĩa monekete gũkorwo na nguraro njũru ciumanĩte na kunĩka ciĩga itiganĩte, angĩ nĩ ũndũ wa gũkinyangwo, arĩa angĩ makĩũra, nguraro imwe igĩcũngĩrĩria amwe magĩe na nguraro cia mũnyiginyigi. The injuries range from joint fractures, we have long bone fractures, and we highly suspect at least 7 of them might have sustained spinal injuries, which are yet to be confirmed by MRIs. And one of them has an inhalational burns injury. We managed to stabilize all of them. We, at the moment, we've managed to airlift all of them. 7 of them, we've been airlifted them to Kenyatta, and one of them, the parent, decided to refer to the private hospital of choice. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wabui. Thutha wa mwaki gũtumbũka na gũcũngĩrĩria ikuũ, nguraro na nginya wanangĩki wa indo thĩinĩ wa cukuru ũcio wa airĩtu wa utumishi kũrĩa Girigiri, na thutha ũcio acoka kũhorio. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũrunawe wa gĩthomo Julius Migos nĩ meranĩire ũthuthuria atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere, ona gũtuĩka namba nene ya Kenya kĩrĩa ĩnyoteire nĩ kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Gĩtonga wa Mbui ena ũhoro makĩria. Bũrũri ũgĩthiaga na mbere na gũcakaya ikuũ na nguraro cia arutwo a thukuru wa airĩtu wa utumishi. Akenya mathiĩte na mbere na gũtubĩra ndia-inĩ ya kĩriga. Kĩũria gĩtarĩ kĩrona anja nĩ kĩa mwaki ũyũ ũraumire kũ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩ honge itiganĩte itongoretio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria DCI na kwĩranĩra atĩ maumĩrĩra ma kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwaki ũyũ marĩkĩrĩra bũrũri wothe nĩ ũkamenyithio. Investigations are ongoing, but the identification of the cause of the fire is not yet identified. We'll be able to give you that information once the investigation is complete. Nadhani haitakuwa vizuri kusema zaidi kuhusiana na wale ambao walifariki kwa sababu uchunguzi unaendelea. Igũrũ waguo Murkomen augĩte tigani harĩa namba ya arutwo arĩa makuĩte ĩtambire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nduma mũbango wa thirikari kwanĩrĩra namba ĩno na ihenya rĩu nĩguo kũnyihĩria aciari na arutwo gĩthagathago. Kama viongozi hapa tulijadiliana sana kwa muda mrefu kama tutaweza kusema saa hizi kweli wangapi wamefariki ama hapana, lakini tulipoona habari ambayo mmepeperusha tayari kwa nchi nzima, tukaona tu ni kwamba ni afadhali tuseme wale ambao wamefariki. For the time being we would have wished that the numbers be kept until we deal with the identification. Mwenene wake Minista wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte wona ũthuthuria warĩka, ministry ya gĩthomo no nginya ĩthuthurie o rĩngĩ kana thukuru ũyũ nĩ ũrakinyanĩirie ikĩro iria ciendekithirio nĩ ministry ya gĩthomo harĩ waki wa irathi na nyũmba cia gũkomwo. No ĩ hihi nĩ thukuru cigana ibatiĩ kũhĩa nĩguo mawatho maya makinyanĩrio ndemwa kwa ndemwa? Ciũria cia kĩhumo igĩthiaga na mbere. Ciũria makĩria nĩ cia kana hihi mwaki ũyũ nĩ ũngĩragirĩrĩirio, na oho kana mathukuru maitũ mena ũhoti wa kũng'ethanĩra na mogwati ta maya ma mwaki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Tũrĩ hau harĩ mũtino ũcio nĩguo gũthingatithia ũgitĩri wa arutwo rĩrĩa marĩ thukuru. Thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩrorete maũndũ mothe megiĩ mĩikarĩre ĩrĩa ĩbatiĩ gũthingatithio thukuru-inĩ ciothe irĩ cia mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe. Ũkinyanĩria wa mĩtaratara ĩno nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Minista wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte megũkorwo makĩrorwo rĩrĩ ũthuthuria wa mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Utumishi Senior kaunti-inĩ ya Nakuru ũraterebwo. Wangũi wa Mwangi nĩ aramũrĩka ĩmwe ya mĩtaratara ĩno ya ũgitĩri. Mĩtaratara ĩno ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ thirikari rungu rwa ministry ya gĩthomo ĩkĩrĩire ũmenyereri na ũgitĩri wa arutwo rĩrĩa marĩ thukuru. Nyũmba cia toro thukuru-inĩ ciothe cia gũkomwo irĩ cia mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe ibatiĩ gũkorwo irĩ na mĩrango makĩria ma ũmwe, na tiga mĩrango ĩno gũkorwo na mũrango ũngĩ ũngĩhũthĩka rĩrĩa kwagĩa na ũgwati. Mĩrango yothe ĩbatiĩ gũkorwo na wariĩ wa futi 5 na ĩrĩ ya kũhingũka mwena wa na nja, na rĩrĩa arutwo marĩ toro matibatiĩ kũhingĩrĩrio na nja. Mĩtaratara ĩno no ĩtarĩirie atĩ ndirica cia nyũmba cia gũkomwo itibatiĩ gũkorwo na waya kana cuma, na onacio ibatiĩ kũhingũka na nja. Nacio itanda cia arutwo ibatiĩ gũkorwo ibangĩtwo ũndũ irĩ na ũtiganu wa mita 1.2, na njĩra cia kũhĩtũka nacio itibatiĩ gũkorwo na wariĩ ũnyihĩire mita 2. Nĩ ũndũ wa ũgwati o wothe ũngĩoneka, nĩ kũbatiĩ gũkorwo kũgathĩkĩtwo mĩtũngi ya kũhoria mwaki nyũmba-inĩ cia toro ĩrĩ gũkuhĩ na mĩrango na ĩkorwo handũ ĩngĩkinyĩrĩka na ũhũthũ. Kũrĩa kũrĩ na mĩako ya ngoroba, ngathĩ cia gũikũrũka na kwambata ibatiĩ gũkorwo irĩ njariĩ na irĩ mĩena yerĩ ya nyũmba, na cuma cia kwĩnyitĩrĩra nacio ikorwo cirũmĩte wega. Kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwaka-inĩ wa 2024 ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 21, thirikari nĩ yatabanirie mũngũrũrio wa gũthũrima ũkinyanĩria wa mĩtaratara ĩno ya ũgitĩri wa arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi na cia junior guothe bũrũri-inĩ, na thukuru 348 ikĩhingĩrwo gũkorwo arutwo magĩkoma nginya irũmĩrĩre watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Atongoria matiganĩte nao nĩ manyitanĩire na Kenya gũcakaya arutwo arĩa marokire gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi mwena wa Girigiri ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Matongoretio nĩ President William Ruto, atongoria maugĩte bũrũri nĩ ũrĩtwo na andũ a bata, makĩũria aciari gũkorwo makĩũmĩrĩria mahinda-inĩ maya maritũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo William Wainaina aratarĩria. Kũgerera ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwa X, President William Ruto nĩ atongoretie bũrũri gũcakaya arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa thukuru wa airĩtu wa Utumishi. President akiuga bũrũri nĩ ũtunyũkithĩtio andũ mararĩ na iroto nene na mwĩhoko wa mũtũrĩre. Akiuga bũrũri nĩ ũracakaya na bamĩrĩ iria endwa ao matũnganĩte na mũtino ũyũ. President akiongerera na kuga nĩ mekũnyitanĩra harĩ gũteithĩrĩria bamĩrĩ ici. Mũnini wake Kithure Kindiki nake nĩ acakaĩte na bamĩrĩ ici, akiuga amũkĩrire ndũmĩrĩri cia mũtino ũyũ na kĩmako kĩnene. Gũkũ akiuga ũndũ ũyũ nĩ wa ruo rũnene harĩ bũrũri. Ũngĩ wa gũcakaya na Akenya nĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta, ũrĩa kũgerera wabici yake rũrenda-inĩ rwa X ahoete bamĩrĩ iria ciũrĩtwo nĩ endwa ao kũgĩa na hinya mahinda-inĩ maya maritũ, na oho kwendekithĩria arĩa magurarĩte kũhona kwa naihenya. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nake kũgerera o nenda-inĩ akiuga nĩ aracakaya na bamĩrĩ ici, na hau akĩenda atongoria kũigĩrĩrĩka na gũtacũkia makinya nĩguo kũgirĩrĩria mũtino ta ũyũ gwĩcokera. Kĩama kĩa DCP nakĩo kũgerera mwandĩki wakĩo mwamũre seneta wa Nyandarua John Methu gĩgĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ici na gũkĩrĩra minista wa gĩthomo Julius Ogamba hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen, makiuga nĩ maremetwo nĩ wĩra na ũguo mabatiĩ kweherio iturwa-inĩ ciao. We send our heartfelt sympathies and condole with the families and parents who've lost their loved ones. We pray for speedy recovery of the injured and those in hospitals. So far, we've been informed that we have lost over 16 girls and about 79 have been injured. This is a great loss to our nation and families who have lost their loved ones. Atongoria angĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya, angĩ makĩenda ũigĩrĩrĩki makĩria nĩguo kũhukia mĩtino ta ĩno mathukuru-inĩ. Tũrahoera aciari acio, tũrahoera mĩciĩ ĩyo, na tunataka kutuma pole. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina. Thengi mũno Wainaina nĩ riboti ĩyo. Hakuhĩ arutwo 200 nĩ makuĩrĩire mathukuru-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mĩtino ya mĩaki ĩrĩa yaneyumĩria mahinda kwa mahinda mathukuru-inĩ matiganĩte. Mwangi wa Maina, mwandĩki witũ wa mohoro, nĩ aratarĩria mĩoyo ya arutwo ĩrĩa yanorĩra mĩaki-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ona bũrũri ũtaikĩirie ikuũ cia tũmwana 21 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũrĩa wahanĩkire mwaka wa 2024. Mbunakĩrĩro ciguĩkĩte kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ciana cia tũirĩtu ithinĩkanĩire mũtino-inĩ ũngĩ wa mwaki. Mathaa-inĩ ma ũtukũ gatagatĩ mũthĩ wa kana thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũhoreru ũninĩtwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na kĩrĩro gĩa ciana cia tũirĩtu nyũmba-inĩ ya gũkomwo. Na thutha wa mwaki kũhĩtanwo naguo, matigari ma arutwo 16 matigĩtwo matigari-inĩ ma nyũmba ĩyo ya toro ĩrĩa ĩrahetwo rĩtwa rĩa Melin Waithĩra, na angĩ 79 magatigwo na nguraro njũru, aciari makĩrĩra mĩoyo yao mathibitarĩ-inĩ. Mĩoyo ya ciana ici 16 yonganĩrĩirie ithabu-inĩ rĩa arutwo arĩa manakuĩra mĩtino-inĩ ya mĩaki mathukuru-inĩ rĩrĩa rĩtanyihĩire ciana 180 mathukuru-inĩ 9 marĩa tũguũrĩtie viral. Ithabu rĩa mĩoyo ya ciana ĩrĩa ithinĩkanĩtio nĩ mĩaki mathukuru-inĩ ĩgĩtũcokia nginya mwaka-inĩ wa 1991 thukuru-inĩ wa St Kizito kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa airĩtu 19 makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki. Kuma hĩndĩ ĩyo thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya ma hinahi, ĩndĩ mĩtino ĩno ĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria na kũraga ciana nyingĩ, na kaingĩ gũtirĩ mũndũ ũrakua mũtharaba wa ũigĩrĩrĩki. Mũtino wa mwaki ũrĩa wanoraga arutwo aingĩ wahanĩkire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2001 thukuru-inĩ wa anake wa Changuli kaunti-inĩ ya Machakos rĩrĩa arutwo erĩ a ũkũrũ wa mĩaka 16 macinire nyũmba ya gũkomwo. Anake 67 nĩ makuire, na thutha wa arĩa manyitĩtwo gũcirithio igoti rĩatuithanire matiagĩrĩire nĩ gũcirithio na ũguo cira ũcio ũgĩteanĩrio. Mũtino wa Changuli wahanĩkire thutha wa mũtino ũngĩ wa mwaki nyũmba-inĩ ya gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa Bombolulu kaunti-inĩ ya Kwale mwaka-inĩ wa 1997 kũrĩa arutwo 26 makuire. Kwĩrĩkanaga nyũmba ĩyo yahingĩtwo na nja hĩndĩ ya mũtino ũcio, o ta ũrĩa gũkoretwo mĩtino-inĩ ĩngĩ ĩrĩa yũragĩte arutwo mathukuru-inĩ. Thukuru ũyũ wacokire gũcenjio rĩtwa na gwĩtwo Mazeras Memorial School. Nao arutwo ana arĩa marĩ arũgamĩrĩri a arutwo kana prefect thukuru-inĩ wa anake wa Nyeri High makuire thutha wa kũhingĩrwo rumu-inĩ ĩmwe nĩ arutwo arĩa angĩ na nyũmba ĩyo ĩkĩmundio mwaki. Ana aya moragirwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na arutwo arĩa maikĩtio ngono macokire kũrekererio thutha wa gũcirithio. Mwaka-inĩ wa 2010 arutwo erĩ a kĩrathi gĩa form 1 nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa anake wa Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri. Mwaka-inĩ wa 2012 arutwo 10 nĩ makuĩrĩire thukuru-inĩ wa mũthingi wa tũirĩtu wa Asumbi kaunti-inĩ ya Homa Bay rĩrĩa nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo yamundire mwaki gũkĩrĩkana nĩ thĩna wa mĩtambo ya thitima wacũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Nakuo mwaka-inĩ wa 2017 mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi mũciĩ-inĩ wa Nairobi watigire arutwo 10 makuĩte thutha wa nyũmba ya gũkomwo kũmundio. Mũirĩtu wa mĩaka 16 ũrĩa wacirithirio nĩ kũmundia nyũmba ĩno mwaki ohirwo mĩaka 5 nĩ igoti. Thengia wa ũthuthuria na riboti cia mahinda kwa mahinda kũrekererio nĩ thirikari, arutwo mathiĩte na mbere gũthinĩkanĩra mathukuru-inĩ gũtarĩ mũndũ ũrakua mũrigo wa ũigĩrĩrĩki na makinya ma hinahi matacũkagio thutha wa mũtino kũhanĩka na makaririkanwo o rĩrĩa mũtino ũngĩ ũkahanĩka. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Riboti ya kĩha riboti tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩria nayo na wona ũthuthuria wa rekererio nĩ maabitha arĩa megũkorwo magĩtabania ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. No kwa ihinda rĩrĩ twamba tũikĩrie ici nĩ imwe cia riboti iria tũracokereria nacio, na wona twacokereria tũtaũkĩrwo. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi tũkũmũrĩka nduthi iria itũhũthagĩra maguta cia thitima. He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000. Thengio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Plot ĩrĩa ĩtũ tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Hey, kwaria mau nĩ mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matukũ-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara ndĩkare. Horerai, horerai. Muhe ndagĩka igĩrĩ. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, titegũmenya ciakwa. Raha Premium Kavagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa nducura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo. Kairĩtu gathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia tũtithiĩ ũnyonie mburoti icio itigarĩte na niĩ ona nyo njigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra. Ĩni gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwaka gũkũ Juja Farm. Ta rora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba na angĩ no maroka na rĩu we nĩwe ũcereirwo. Gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage. Mathukuru, maĩ, thitima na mathibitarĩ ciĩ gũkũ na thogora nĩ kuma 499. Nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Jumamothi ĩno rũcinĩ ũndũ wa hinya ũgakorwo TV-inĩ yaku. Nyitanĩra na Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ agĩkũrehera kiugo gĩa gũkwarahũra kĩroho. Mawĩko nĩ mendaga magatheremio mbere ya Ngai, magatheremio mbere ya Ngai na makarwo mbere ya Ngai ũguo nĩgetha Jehova Ngai wa Isiraeli oke aringe kĩama. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Kaĩ ndĩrakĩambĩrĩria kũrĩa ciana tondũ wakĩthiĩ na kanja na rĩu rĩngĩ nĩ twĩkaraga nake. Aca ndĩmwambĩrĩria njino nĩ ndakũmenyerire. Akawĩra ũrĩa kũrutaga ũtukũ weka, akawĩra ũrĩa ũngĩ ũrutaga ũtukũ. Ndinathi kũruta wĩra brother. Unanisikia vizuri? Ndathi kubanga wĩra. Na ũkiuga we no waugire na kanyua gaku nĩwendete mwanake ũyũ my brother. Ningĩ gwacoka gwatuĩka atĩ tũweũ nĩ wakĩnĩ we brother ndeto ici nĩciũĩ. Twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ twacokereria na taũkĩro na taũkĩro itũ mũthenya ũmũthĩ ĩhutanĩtie na mwaki ũrĩa ũhanĩkire kana mũtino ũrĩa ũhanĩkire thukuru-inĩ wa utumishi kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ngirigiri thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru. Ndĩrenda tũrore mamwe ma mawatho marĩa mahagĩkĩirwo cukuru itiganĩte irĩ cia thirikari kana cia mũingĩ na nginya cia andũ kĩũmbe ĩrĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno ya mĩaki. Ũhoro nĩ wanjĩrĩirie mĩaka igana na harĩa kabere ndĩrenda tũrore mĩtaratara ya mũthia ĩrĩa yekĩrirwo kũrĩ mwaka wa 2024 nĩrĩo ũthuthuria ũcio wanjĩrĩirie gũkorwo ũgĩtabanio thukuru cia thirikari kana cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe. Kĩrĩa gĩatũmirio ũthũrimi ũcio ũkorwo ũgĩtabanio kana ũkĩhanĩka nĩ thutha wa mũtino ũrĩa wahanĩkire kũrĩa Hillside thukuru-inĩ wa Hillside Academy kũrĩa Endarasha kũrĩa arutwo 21 makuire. Thirikari ĩkĩona arutwo acio nĩ aingĩ mũno na ministry ya gĩthomo kĩona nĩ twagĩrĩirwo gũkinyũkia makinya ma gũthũrima thukuru ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iria itahingĩtie mawatho marĩa marendekana ikĩhingwo ona gũtuĩka ciahingirwo kwa ihinda nĩ ciacokire kũhingũrwo no yahingũrĩrwo angĩkorwo nĩ ĩhingĩtie mawatho marĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩria haha. Nĩ thukuru irĩkũ kana cigana ciahingirwo mĩena ĩrĩkũ? Haya, kaũntĩ-inĩ ya Nairobi rĩ, cukuru cia mũingĩ kana cukuru cia thirikari ithatũ nĩcio ciahingirwo na thukuru cia andũ kĩũmbe 47. Mbere ya tũthiĩte na mbere tũkĩroranga cukuru ici ciothe harĩ kaũndũ kareyumĩria. Cukuru nyingĩ cia andũ kĩũmbe itihingĩtie mawatho ũkĩringithania na thukuru cia thirikari. Hihi gĩtũmi kĩnene kĩa gũkorwo tondũ thirikari nĩ ĩrũgamĩrĩire cukuru ici hihi yayo gũkorwo nĩ ĩrũmagĩrĩra kaingĩ kaingĩ mamwe ma mawatho marĩa mahagĩkĩtwo na gũtuĩka na gĩcunjĩ kĩnene cukuru cia andũ kĩũmbe nĩcio kaingĩ ikoragwo na nginya indo cia gũthoma harĩ arutwo. Haya, gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kana gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma cukuru ithatũ cia mũingĩ nĩcio ciahingirwo na ũririkane ciahingagwo kwa ihinda. Thukuru wahingia mawatho macio ũgoka ũgathũrimwo rĩngĩ angĩkorwo nĩ ũhingĩtie mabataro macio marĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya cukuru ũcio ũkahingũrwo. No cukuru 20 cia andũ kĩũmbe nĩcio ciahingirwo gĩcigo-inĩ kĩa Ikamba-inĩ kana Eastern. Cukuru 37 cia thirikari nĩcio ciahingirwo, 52 irĩ cia andũ kĩũmbe. Gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley cukuru 15 Cia mũingĩ kana cia thirikari ikĩhingwo, cukuru 96 cia andũ kĩũmbe nĩcio ciahingirwo gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Rift Valley. Mwena wa gĩcũa-inĩ, cukuru 7 cia thirikari, 11 cia andũ kĩũmbe. Gĩcigo-inĩ kĩa North Eastern, cukuru 10 cia thirikari. Mwena ũcio no cukuru ũmwe tu wa andũ kĩũmbe kana wa mũndũ kĩũmbe wahingirwo. Gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri kana Western, cukuru 6 cia thirikari, 11 cia andũ kĩũmbe ikĩhingio nĩ kwa kũhingia mawatho marĩa tũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Gĩcigo kĩa Nyanza, cukuru 7 cia thirikari ikĩhingwo na cukuru 22 cia andũ kĩũmbe ikĩhingwo. Nĩ maũndũ marĩkũ maroragwo kana mathũrimagwo nĩgetha kũmenyeke kana cukuru nĩ ũkũhingwo kana ndũkũhingwo, na wahingia maũndũ macio ũkorwo ũkĩhingũrwo? Haya, cukuru icio ciahingirwo nĩ kwaga kwandĩkithia gwa gũkomwo. Ici no imwe cia itũmi iria ciatũmire cukuru icio ikorwo ikĩhingwo. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kwaga kwandĩkithio kwa kũrĩa gũkomagwo, nĩ rĩrĩ, cukuru wa mũndũ kĩũmbe, niĩ nĩ ndahingũra cukuru, ngĩandĩkithia cukuru ũcio rĩ, ndandĩkithia cukuru ũcio ũrĩ cukuru wa day, no ngacoka ngeta mũcemanio wa aciari, tũkarĩkanĩra nĩ twake ndomu kana nĩ twake gwa gũkomwo nĩ arutwo. Ministry ya gĩthomo ĩkaga kũmenya tondũ ndinandĩkithia gũkũ arutwo marakoma. Kau nĩ kaũndũ twarĩkanĩra na aciari na anyiti itemi angĩ matiganĩte. Koguo ministry ya gĩthomo ndiũĩ cukuru ũcio nĩ ũraragwo, na nĩkĩo wonaga kaingĩ na thukuru cia thirikari onacio nĩ ihanĩkaga ũguo. Rĩmwe thirikari yũĩ cukuru ũcio nĩ wa day, no aciari makarĩkanĩra nĩ twake gĩcigĩrĩra kana gĩcunjĩ kĩa boarding, gwakorwo na boarding facilities, no cukuru ũcio wandĩkithĩtio ũrĩ cukuru wa day. Ũndũ ũcio nĩ ũmwe wa ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo, thirikari ĩkaga kũmenya kũrĩ kũndũ arutwo mararara. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ nĩ ndirica gũkorwo irĩ na cuma iria twĩtaga grills. Thukuru ciothe cia gũkomwo, iria cia andũ kĩũmbe kana cia thirikari, ciagĩrĩirwo gũkorwo na ndirica itarahumbĩra, ũũ atĩ mũrutwo no aingĩre kana aume thĩinĩ wa ndirica ĩyo kũngĩkorwo na mwaki ihinda oro rĩothe. Ningĩ mĩrango ĩkorwo ĩrĩ ĩrĩ. Imwe cia cukuru ciahingirwo nĩ gũkorwo irĩ na mũrango ũmwe. Angĩkorwo ndomu nĩyo karamu gaka anyitĩte, kwagĩrĩirwo gũkorwo na mũrango mwena ũyũ na mũrango mwena ũyũ ũngĩ, atĩ arutwo no maumĩre mĩena yerĩ. Na mĩrango ĩyo ũrĩa tũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhingũka na nja, atĩ arutwo arĩa marĩ thĩinĩ no matindĩke mũrango ũcio ũhingũke na nja, na aya nao mahingũre matindĩke mũrango ũcio ũkorwo ũkĩhingũka na nja. Nĩ twakorwo tũgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrango. Tũrore mawatho marĩa mangĩ magĩrĩire kũrũmĩrĩrwo, na tũgĩthiĩ na mbere na kũmatarĩria, no ũgerie kũririkana kũrĩa we wathomeire kana nĩ kwarĩ na maũndũ maya tũratarĩria haha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ nyũmba cia gũkomwo itakĩtwo irĩ cia gũkomwo. Nĩ kwaga gũkorwo irĩ cia gũkomwo atĩa? O rĩngĩ mũndũ nĩ ahingũraga cukuru kana nginya thukuru ĩrĩa ĩrĩ kuo, na nginya cia thirikari nĩ ciĩkaga ũguo, arutwo makaingĩha gũkĩra arĩa mangĩiganĩra thĩinĩ wa nyũmba ya gũkomwo kana ndomu. So ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũcio ũkaririkana harĩ kĩrathi kana harĩ rabu kana harĩ dining hall ĩtakoretwo ĩkĩhũthĩka, nĩ tũgarũre nyũmba ĩyo ĩ ĩtuĩke gwa gũkomwo. Yagarũrwo yatuĩka gwa gũkomwo, ririkana ĩkorwo nĩ rabu hihi yahũthĩka hau kabere, ndĩrĩ na mĩrango ĩrĩ, ndirica nĩ nĩ hinge, nĩ njĩkĩre cuma iria twagweta haha kana grills. Koguo nyũmba ĩyo ndĩrĩ na gĩkĩro kĩa gĩa gũkorwo ĩgĩkomwo na ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkomwo. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ mũhatĩkano, arutwo maingĩha mũno, ũrũgamĩrĩri wa cukuru kageria kũhatĩrĩria arutwo aingĩ ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Ministry ya gĩthomo yugĩte atĩrĩrĩ, marĩrĩ magĩrĩire kũraihanĩrĩria na mita 1.2, no nĩ ũkoraga arutwo marĩrĩ makuhanagĩrĩria atĩ mũrutwo no agaragare kuma kona ĩmwe ya andũ agaragare gũkinya kona ĩrĩa ĩngĩ, tondũ marĩrĩ mothe mathiĩte manyitanĩte marĩ mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ arutwo gũkoma marĩrĩ ma mbaũ. Ririkana mbaũ, rĩrĩa kwagĩa mũtino wa mwaki, mbaũ kana mĩtĩ tũĩ nĩ yakanaga na gĩkĩro kĩnene mũno. Ũcio ningĩ ũkoragwo ũrĩ ũgwati ũngĩ. Nyũmba cia gũkoma kwaga gũkorwo igĩtangĩkĩra arutwo arĩa marĩ na mawathe. Rĩrĩa mũtino wahanĩka, arutwo arĩa marĩ na matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na magũrũ magakorwo marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ndogo rĩrĩa kwagĩa na mũtino wa mwaki. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwaga mĩtũngi kana maĩ ma kũhoria mwaki. Kũrĩa wathomagĩra rĩ, ndomu ĩrĩa wakomaga nĩ wonire mũtũngi wa kũhoria mwaki kana ĩrĩa twĩtaga fire extinguisher? Angĩkorwo ndwamĩonire, kũrĩ watho waunĩtwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kwaga kamera cia CCTV hakuhĩ na nyũmba cia gũkoma. Haha CCTV hena ũritũ wĩho, na nĩ makinya thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtacũkia, tondũ nĩ tuonete cukuru imwe ikĩaga nginya irathi cia gũthomera. Angĩkorwo cukuru nĩ ĩraga kĩrathi gĩa gũthomera na kamera cia CCTV rĩmwe nĩ ikoragwo ikĩhũthĩra internet nĩgetha ikorwo ikĩoya mbica ĩyo na ũndũ ũngĩhota kũrora mbica ĩyo thutha-inĩ. Ũndũ ũcio na gĩcunjĩ kĩnene mũno ndwĩkĩtwo thĩinĩ wa thukuru cia andũ kĩũmbe, no mũno makĩria na gĩcunjĩ kĩnene thukuru cia thirikari. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ arutani anene kwaga gũkorwo magĩkoma thukuru cia arutwo arĩa marakoma. Kũringana na watho wa ministry ya gĩthomo, mũrutani mũnene ũrĩ thukuru ya boarding agĩrĩire gũkomaga kũu kana kũraraga kũu. Nĩkĩ? Nĩgetha hangĩkorwo na ũgwati oro wothe, nĩwe wa mbere gũkorwo akĩamũkĩra riboti cia ũgwati ũrĩa ũgũmĩire cukuru kana ũkagũmĩra arutwo. Haya, nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtũma mĩaki ĩkorwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ? Harĩ riboti maita merĩ. Riboti ĩyo twakorwo tũtarĩria hau kabere rĩ, ĩyo nĩ ya mwaka wa 2024, no nĩ gũkoretwo na mĩtino ya mĩaki ta ũrĩa tũkũmenyithĩtio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Mwangi wa Maina igũrũ rĩa arutwo maratemĩra 200 arĩa manakuire mĩtino-inĩ ya mĩaki gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩaki ĩhanĩkaga maita merĩ. Kũrĩ mĩaki ĩkoragwo ĩrĩ ya gwakio, ĩrĩa twĩtaga arson, nĩ arutwo kana hihi nĩ andũ maumĩte na nja, na nĩ harĩ mĩtino ĩkoragwo ĩrĩ mĩtino ta rĩu mwaki ũrĩa wa cukuru wa utumishi. Ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere, koguo kwa ihinda rĩrĩ tũtiũĩ kĩhumo kĩa mũtino ũcio, na gũtuĩka ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. No harĩ riboti yarekereirio mwaka wa 2017 kumana na ũingĩ wa mĩaki thukuru-inĩ cia mũingĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũthuthuria ningĩ ũgĩtabanio oro rĩngĩ kũgeria kumbũrania itũmi cia mĩaki macukuru-inĩ matiganĩte, na ũthuthuria ũcio wonanirie atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa mĩrongo hakuhĩ 28 kĩa arutwo maugire atĩ gũkoragwo na mĩtino ya mĩaki, na ĩmwe yayo ĩkoragwo ĩrĩ ya gwakio kumana na arutwo gũkorwo magĩtigĩra igeranio, na mũno makĩria tamu ya kerĩ. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ nĩ ciana gũkorwo magĩteana kana gũkuanĩra hakiri atĩ ithuĩ cukuru mũna rĩ nĩ tũragomire mwaka mũhĩtũku. Arutwo rĩrĩa macemania marĩ mĩciĩ makĩrana, na ithuĩ rĩrĩa tũgacoka rĩ nĩ tũgatigĩrĩra nĩ twagoma. Ũcio nĩ gĩtũmi gĩa kerĩ. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ ningĩ nĩ kũraiha gwa tamu ya kerĩ, na thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩgeria gũcenjia ũndũ ũyũ. Ningĩ mawatho ma ministry ya gĩthomo, nĩ ũkũririkana kũrĩ hĩndĩ ministry ya gĩthomo, na ona ũmũthĩ ũyũ maũndũ macio nĩ makoragwo makĩhanĩka, ministry ĩkahagĩka mawatho. Kwa mũhiano nĩ ngũririkana ũrĩa warĩ kwa ihinda rĩmwe minister wa gĩthomo Mutula Kilonzo akĩgeria gũtarĩria ũraihu wa thikati iria arutwo magĩrĩire gwĩkĩra. Ministry ĩkiuga no nginya arutwo mekĩre thikati ndaihu, no arutwo marenda gwĩkĩra nguhĩ, hagakorwo na kũhĩngĩcana kũu mamwe ma matho macio magatũma arutwo makorwo makĩrakara na rĩmwe magakia mĩaki. Ũthuthuria ũcio ningĩ nĩ wonanirie atĩ arutwo na arutani kwaga gũkorwo makĩiguana, na ti kaingĩ arutwo na arutani makoragwo makĩiguana, tondũ amwe mararũgamĩrĩra arĩa angĩ nĩgetha makorwo magĩthoma na mehere cukuru ũcio, na arutwo angĩ moke mathiĩ na mbere na gũthoma. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ nĩ ũregenyũku wa mĩtugo cukuru-inĩ, na mũno makĩria cukuru cia secondary. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ nĩ ndawa cia kũrebia na nginya njohi, na nginya makaya ma arutwo kwaga gũkorwo makĩhingio. Rĩrĩa gwakorwo na thĩna, arutwo hihi makauga mena thĩna mũna, no ũndũ ũcio ũkaga gũthikĩrĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa cukuru. Haya, makinya marĩa thirikari yakinyũkirie kana riboti ĩyo mendekithie marĩa yaheanire nĩ rĩrĩ ta njĩra ya kũhorohia mĩtino ĩno ya mĩaki nĩ kũnyihia mĩhang'o mĩingĩ thĩinĩ wa cukuru rĩrĩa arutwo macoka cukuru, na mũno makĩria tamu ya kerĩ. Riboti ĩyo yaugire mamwe ma maũndũ marĩa mekagwo thĩinĩ wa tamu ya kerĩ, indo ta mathako, mĩthako ĩno ya iharo-inĩ, indo ta mĩthako ya ngerekano kana music festivals na maũndũ mangĩ, makorwo magĩtwarwo tamu ya mbere, tondũ ningĩ tamu ya gatatũ nĩ ĩkoragwo na igeranio, nĩgetha gũtige gũkorwo na maũndũ maingĩ marahanĩka tamu ya kerĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũnyihia igeranio macukuru-inĩ. Nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ kĩgeranio, he kĩgeranio gĩtagwo kĩa mock gĩekagwo, na nĩ gĩetigĩrĩtwo mũno nĩ arutwo, na nĩ gĩatũmaga cukuru nyingĩ mũno ikorwo ikĩgomwo, na kĩgeranio kĩu gĩkĩrũgamio nĩ thirikari ta njĩra ya kũnyihia mĩgomo na nginya mĩaki. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhagĩka wobici ya gũtara arutwo, guiding and counseling office, nĩgetha arutwo mangĩkorwo na thĩna oro wothe magakorwo mena mweke wa kwĩyaria ĩrĩ ta njĩra ya kũhorohia marakara marĩa mangĩkorwo makĩyũmba. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũtongoria wa arutwo gũthũrimwo werũ. Nĩ ũtongoria wa arutwo ũrĩkũ? Atongoria a arutwo kana prefects. Riboti ĩno yonanirie atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ wahanĩkaga mĩaka ya harĩa kabere, arutani nĩo macagũraga atongoria a arutwo kana arutwo arĩa megũtongoria arutwo wenzao, no ningĩ gũgĩkinya handũ gũgĩcenjia, gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩgetha arutwo maigue ta meyathĩte kana mena kademokrasĩ kao, makorwo magĩthurĩra arutwo ao. No nĩ hagĩire na thĩna, arutwo arĩa mathuragwo rĩ ti arĩa marĩ na mĩtugo mĩega kana arĩa manyitaga gĩthomo kana mahĩtũkaga mũno, nĩ arĩa marĩ na ngumo gatagatĩ ka arutwo, na rĩmwe arutwo arĩa marĩ na ngumo nĩ amwe a arĩa marĩ na mĩtugo mĩregenyũku. Koguo ũndũ ũcio ũgatũma Mũrutwo wĩna mĩtugo mĩregenyũku agatongoria arutwo acio, koguo akamerekeria mwerekera ũrĩa ũtarĩ mwega. Aya, ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ aciari gũkorwo makĩnyita itemi harĩ ũreri na mĩtugo ya aciari kana ya arutwo mũno makĩria rĩrĩa maracoka cukuru. Na gĩcunjĩ kĩnene mamwe ma matho maya matihingĩtio na matihingĩtio nĩ mĩena ĩrĩ, thukuru cia thirikari na nginya thukuru cia andũ kĩũmbe. No kĩrĩa kĩagĩte harĩ riboti ĩno nĩ kũrũmanĩrĩra na mawatho macio nĩgetha o cukuru ũtigĩrĩrwo nĩ wakorwo ũkĩhingĩrio mawatho macio mothe, ĩrĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩkĩhanĩka ya mĩaki. Ona gũtuĩka mwaki ũrĩa ũhanĩkire kũrĩa thukuru-inĩ wa utumishi tũtiũĩ kana nĩ mwaki ũcio nĩ mũtino kana nĩ mwaki wa gwakio, tondũ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gũtabanio. Koguo tweterere ũthuthuria ũcio ũtabanio, kuma hau nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Tũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. Atongoria gũkũ bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ President William Ruto magĩcemania kĩgomano-inĩ kĩa mahoya kĩa o mwaka gĩa kũhoera bũrũri. Ndũmĩrĩri ĩrĩ ya wohanĩri na kũiguithania mwena ũngĩ wa bũrũri gũkirĩte kĩeha, andũ magĩcakaya arutwo 16 a cukuru airĩtu wa utumishi, mũingĩ ũgĩeterera ndũmĩrĩri ya kũhorohia ngoro igongona-inĩ rĩu rĩa mahoya, no ũndũ ũcio ndũnahanĩka. Nĩ ũndũ ũtigĩte andũ aingĩ na ciũria cio kĩrĩa kĩngĩtũma ndũmĩrĩri ta ĩno yage gũkorwo ĩkĩheanwo gĩikaro-inĩ ta kĩu, ona kana kũhoera bamĩrĩ na aciari arĩa marathiĩ na mbere na gũcakaya. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Macewandio wa Mũrĩithi aratũtarĩria, igongona rĩu rĩa mahoya riuma rĩa kũgathĩrĩria thirikari igũrũ rĩa maũndũ marĩa ĩkinyanĩirie. Igongona rĩa maboya ma bũrũri rĩkĩgomania atongoria thirikari-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Igongona rĩrĩa rĩtabanagio o mwaka rĩrĩ rĩrĩ rita rĩa 23, ndũmĩrĩri ĩrĩ wobanĩri na wĩiguano. Father, in the name of Jesus, I want to pray, oh God, that you come through for us as a nation, oh God. Ĩndĩ maboya maya makĩthiaga na mbere, nja wa thingo ici nĩ kĩba gĩkunĩkĩte bũrũri ũrĩa ũraboerwo. Akenya magĩcakaya ikuũ cia arutwo 16 a thukuru wa airĩtu a utumishi senior, magĩeterera ndũmĩrĩri ya atongoria igongona-inĩ rĩa maboya kũrekereria ndũmĩrĩri na arĩa kũboreria aciari ngoro. Ĩndĩ ithenya-inĩ rĩa ũguo, President William Ruto ũrĩa ũratongoria maboya maya athiĩte na mbere na ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa thirikari ĩkinyanĩirie. We have made strides in our education. Progress we thank God for. Teachers have been hired. Curriculum has been changed. Funding model has been changed. Our universities that were struggling are in a better place. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President Ruto augĩte ona bũrũri ũgĩtabanagia maboya no mũbaka wĩtĩkie Ngai na wĩtĩkie amu kumana na mathĩna marĩa bũrũri ũgereire mang'aragu mĩaka ya bau kabere. Ici no imwe cia itũmi iria igwetetwo cia gĩtũmi kĩa bata wa bũrũri kwĩiga maboya-inĩ. Mungu ni nani? I think the last 3 years God has been gracious to our nation. The words of Deuteronomy 28 have become true for Kenya. God has given us rain in season. Ndũmĩrĩri ya mwaria kuma bũrũri wa Uganda Chris Rwakasisi aririkanĩtie mũingĩ bata wa kwĩyaũra mĩrigo ya rũmena ĩrĩa kaingĩ ĩbũrithanagia andũ. Trade is natural. Nobody will teach you to hate. It is natural. It just comes naturally. But forgiving is by grace of God. Bible tells us that after we exercise our faith and pray, let us go and do what God wants us to do. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũteti no wĩyumĩrĩtie igongona-inĩ rĩrĩ cia mũtino wa thukuru wa utumishi ikiagĩro kanya ũteti ũkonekero kamweke. President Ruto akiuga kũngĩtuĩka nĩakabotwo nĩ ang'ethanĩri ake kĩthurano-inĩ twerekeire nĩ ebarĩirie gwĩtĩkĩra maumĩrĩra. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Yes. Si namna hiyo. Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. Ciũria cia maboya maya iraga anja kuona ona marĩ ma kwetha kĩbonia kĩa mathĩna ma bũrũri matabanĩtio batarĩ kũbe arĩa maracakaya kabinda kana kamweke ndũmĩrĩri ya ũrũmwe ĩkĩbunjio batarĩ kũnyitanĩra ngoro na arĩa maratũngio ruo nĩ mũtino ũyũ. Ndũmĩrĩri ya wobanĩri na wĩiguano ĩkĩthamaka igongona-inĩ rĩa maboya ma 23 mũingĩ ũrĩtio kũiga thayũ na kũthiĩ na mbere na kuobanĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Tũkĩre tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi kũrũmĩrĩra mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩrehetwo nĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ ũrĩa ũhutĩtie honge itiganĩte na makĩria kwambatĩra gwa thogora wa ũkui. Kũrĩ na mabata mũnene wa kwarahũra ndereti ya ũhũthĩri wa nduthi na nginya ngari cia thitima nĩguo kũiga haraya mahahũka ma mahinda kwa mahinda marĩa mabũrũri matiganĩte mageragĩra rĩrĩa maguta manyiha thĩinĩ wa thĩ. Tabarĩra itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ, Julius Karĩithi wa Mũnene aratũcokia makinya na thutha na kũmũrĩka harĩa kambĩini ya gũthing'ĩrĩria honge cia ũkui ciyũkie ũhũthĩri wa thitima wakinyire rĩrĩ mabũrũri manene ta China maiyũkĩtie ũkui wa mũthemba ũyũ wa thitima na gĩkĩro kĩnene. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũrĩ makereka-inĩ ma mbere ma kũiyũkia ũhũthĩri wa thitima ũkui-inĩ na nĩ ikinya rĩa bata kuona nĩ rĩiyũkĩtio nĩ mabũrũri mangĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, kambĩini ĩno ndĩkoretwo ĩkĩonekana kũheo ũritũ mũnene thengia ya bũrũri kũgerera marũngo matanyihĩire matatũ rũgũrũ-inĩ wa ũkui wa thitima, irũngo rĩa mwaka wa 2017, ikereka rĩa kerĩ rĩa mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2021 na ica ikuhĩ rĩa mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Thutha wa gĩthomo kĩgiĩ thigithigi iria cianagomera mabũrũri marĩa marutaga maguta ta ica ikuhĩ mbara ya Amerika na Israel kũrĩ Iran na kũhutia ithima cia maguta cia Strait of Hormuz, mabũrũri ta Kenya nĩ mabataire gwĩkĩrĩra kambĩini cia kũiyũkia nduthi na ngari cia thitima amu noyo njĩra ya gwĩtiria rĩrĩa kwagĩa na ithingithia ta ici, ona gũtuĩka ũruti wa thitima no ũbataraga maguta. Kwĩna nduthi cirokire cia maguta cia kĩrĩa cia thitima na ona nginya kwĩna tukutuku cia thitima bado icio nĩ ndĩrona acio andũ acio marathũkũma na indo icio na nduthi icio kana tukutuku icio cia thitima mena kĩndũ gĩa gũkenerera tondũ matirabakitwo nĩ thogora wa maguta na nĩ mararĩma wega. Nduthi ĩno ndĩrĩ thĩna by the way kuoya tondũ wĩna KRA pin na kĩrĩa na gĩbandĩ gĩaku nĩ wanengerwo nduthi ĩno ndĩkoragwo na thĩna. Rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi, kambĩini ya kũiyũkia nduthi cia thitima nĩ yarugũririo na ĩkoretwo ĩkĩiyũkia na gwĩkururia kũnene gatagatĩ ka atwarithia a nduthi arĩa matarĩirie mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩa ĩtũmĩte yage gũkinyanĩra igana kwa igana. Kĩrĩa ingĩarĩrĩria kuhusu nduthi ici cia thitima nĩ atĩ nĩ irĩ challenge kidogo tondũ o kũringana no mũrata wakwa ũrĩa uga mwena wa thibĩa nĩ itũrehagĩra thĩna tondũ ona thibĩa ĩngĩkorwo ĩ kanyamũ ka ciringi 500 nĩ ũkũigua nyamũ ĩyo nĩ yaigwo ona hakuhĩ mweri tondũ thibĩa ĩyo ndĩrĩ kuo gũtirĩ. Mĩtũkĩ ya thirikari harĩ kũhũra njeki kambĩini ĩno ndĩkoretwo ĩkĩoneka mũno na aigithia kĩũmbe makoretwo makĩheana nduthi ici na ngombo cia igũrũ, ndeto ĩrĩa ĩritũhĩtie wĩgwatĩri wa nduthi cia thitima. Ĩngĩgeria korwo nĩ nduthi cia rũni ĩcukĩrie andũ deposit at least andũ makonaga na mbei ya raithi rĩ, andũ nĩ megũcioya na njĩra nene mũno tondũ ici twarutĩirwo cia mbere nĩ tugaga nĩ ikoragwo na mathĩna tondũ nĩ ĩrĩ thĩna ona spare ciao nĩ ĩrĩ thĩna mũno no ĩthũke ĩkome nginya hakuhĩ wiki igĩrĩ. Tũngĩka rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari nene ĩgũithie tax ya nduthi icio nĩguo mũrĩmi ũrĩa gũkũ thĩ macinani ahote kũ afford na amĩrĩhe onakorwo no rũni amĩrĩhe mbeca njega na ahote kũmĩcanjia iga atarĩ na kĩgiĩko gĩothe. Muoroto-inĩ wa gwĩtiria mahauka ma mahinda kwa mahinda ma wagi wa maguta, atwarithia a nduthi maroria thirikari ĩthengie mawatho marũrũ ma wendia na ũgũri wa nduthi ici bũrũri-inĩ oro hamwe na magoti ma indo iria ihũthĩkaga nduthi-inĩ ici. Na ngiuga thĩna tũngĩkorwo twĩ naguo mũnene no twenda kũgũra nduthi ya thitima na rĩu twarora maũndũ marĩa thitima icio ciĩnayo, nduthi ya thitima ĩna mathĩna mamwe tondũ nduthi ĩyo ndũngĩhota kũmĩgũra kaci no ũgũrire na rũni. Na rũni wathũkũmĩra horo nduthi ũkũmĩhe 500,000. Wona 500 mau 500 korwo nĩ mbeca imwe nyingĩ mũno. Ngwĩciria matiakoretwo mebanga wega, nĩ mahotire kũ import nduthi icio no makĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa thibĩa. Thibĩa nĩ ikoretwo igĩtũthumbũra mũno. Na mwena wa thitima, betiri nĩ tũkoraga rĩngĩ thitima nĩ ciora, ũgakora atĩ nĩ tũikaraga gũtirĩ tũtirona betiri tondũ thitima nĩ irorire na nĩ maikara ũguo, matirĩ na spare ingĩ cia gũtũrehera. Thirikari ĩbatiĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũteithĩrĩria atwarithia a nduthi kwĩgĩra nduthi ici na ũhũthũ na kũgacĩrithia mĩtaratara yothe o kuma ceceni cia gwĩkĩra nduthi mwaki nginya kũhũthia mĩtaratara ya kwĩgĩra nduthi ici. Rĩtana rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ ĩgerie mũno nduthi ici cingĩhe kwa ũingĩ na ĩcukerie imwana deposit ya kuoya nduthi ici nĩgetha cioe na ũingĩ nduthi ĩno. Nduthi ĩno ti nduthi njũru, nĩ nduthi ĩngĩkũrera wĩbange nayo. Ona thirikari ĩgĩthugundaga njĩra cia kũhũthia mũrigo wa thogora wa maguta kũrĩ ona mĩeke kĩhĩri ya kũhũthia marũrũ maya kũngĩarĩrwo mĩtaratara ĩgwete ya kũiyũkia ũhũthĩri wa thitima ũkuui-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Msambweni, kaunti-inĩ ya Mombasa, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Na tũgĩcokereria kambĩini cia gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou kũnyita thing'a. Mũndũ ũrĩa ũkũrutithania wĩra na thirikari nĩguo atwarithie He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing, or $1,980 if you're going solo. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muriega nĩ Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kangundo Road nĩ 445,000, tũcerera Ruiru Town kana Ruai Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, Motorola, buckle, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele. Dial star 811 star 447 hash to get Usife Moyo as your Skiza tune. Twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũkũharĩirie ta ũrĩa mareyumĩria. Rũhonge rũtarĩ rwa thirikari rwa Katiba Institute hamwe na kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ ihandĩte cira igoti-inĩ makĩenda thirikari kũgirio kũhanda thibitarĩ wa kũramata na kũrigita raia a bũrũri wa Amerika arĩa maikaraga Afrika ithũĩro mangĩtuĩka nĩ marwara mũrimũ wa Ebola ũrĩa ũtuthũkĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC. Cira-inĩ ũcio Katiba Institute marenda thirikari kũrũgamia kwanjĩrĩria thibitarĩ ũcio rungu rwa ũiguano oro wothe gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na Amerika. Na ta ũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria, cira ũcio ũhandĩtwo rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ ĩharĩirie kwamũkĩra arwaru a mũrimũ ũcio kuma o kona oro yothe thĩinĩ wa thĩ, ĩkiuga ĩrĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ mũrimũ wa Ebola wambĩrĩirie gũtherema na nditi nene mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro kuma watuthũka rĩngĩ bũrũri-inĩ wa DRC thikũ 13 hĩtũku. Warĩ mwarĩ wĩgiĩ ũrigiti wa raia a bũrũri wa Amerika arĩa maikaraga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ rĩu ũrigĩrĩirie igoti-inĩ inene rĩa Kenya thutha wa riboti kumbũka atĩ Amerika ĩtanyĩte kwambĩrĩria thibitarĩ wa ũrigiti wa raia ao mangĩrwara Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia. Cira-inĩ wakĩo gĩkundi gĩtarĩ kĩa gĩthirikari gĩa Katiba Institute kĩrenda gũteanĩrio kwa ũiguano wothe wa kwambĩrĩrio gwa thibitarĩ wa kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma Amerika na mabũrũri mangĩ. Thirikari kũgirio kwamũkĩra na gũthamirio kwa arwaru a mũrimũ ũcio gũka gũkũ bũrũri-inĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtarĩria bũrũri thĩinĩ wa mathaa 24 ũrĩa ĩharĩirie kũng'ethanĩra na Ebola ĩngĩtuthũka gũkũ bũrũri-inĩ. Katiba Institute cira-inĩ ũcio no ĩrenda thirikari gũtengemania mũingĩ-inĩ marĩa marĩ ũiguano-inĩ wa kwambĩrĩrio gwa thibitarĩ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ arĩ nĩ hamwe na ũthũrimi ũrĩa wĩkĩtwo gũtigĩrĩra Akenya nĩ agitĩre kũhĩtũkio kwa ũiguano ũcio nĩ mbunge ya bũrũri na mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo ũrigiti-inĩ wa arwaru. We as the Ministry of Health Cira ũcio wambĩkĩtwo rĩrĩ thirikari kũgera mwandĩki mũkaru wa ũrigiti Ouma Oluga yũrĩtie mũingĩ kũiyũkia ihoya rĩa Amerika ta ũigĩrĩrĩki ũrĩa Kenya ĩthukĩirwo kũng'ethanĩra na ing'ũki thĩinĩ wa thĩ ĩkiuga yananyita itemi ũrigiti-inĩ wa ing'ũki ingĩ ta COVID-19 na ihoya rĩa Amerika ti ũndũ mũgeni. Kenyan government continues to protect the Kenyans. But as we continue to protect the Kenyans, we cannot abdicate our obligation and our duty in global health security. This is what we have been known for decades. That is why Kenya is a place where we've done malaria research. This is why Kenya is the place where more than 100 countries send cases. Ndũmĩrĩri ya ministry ĩyo na kũrĩ ũguo ĩgĩkĩrĩrwo ũcuke nĩ ya Kenya na makĩria mũingĩ wa Laikipia kũrĩa gũtanyĩtwo thibitarĩ ũcio. Ciana icio cia Laikipia base maana ciana citũ atumia arĩa tũrutaga nao wĩra gũkũ taũni athuri arĩa tũrutaga nao wĩra gũkũ taũni koguo rĩrĩa mararehe Ebola Laikipia base nĩ ithuĩ marenda kũraga na twenda kuga wona maga gũcenjia ũguo mamĩtware US nĩ tũkwĩra andũ aitũ maumĩre barabara na tũpinge kũreherwo mũrimũ ũcio gũkũ Nanyuki. Tũtiretĩkania na ũhoro ũcio nĩ tũrauga ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire ũcokio metha-inĩ ũthuthurio rĩngĩ mbere ya thirikari gũcaina that agreement nĩ ĩragĩrĩire gũkorwo ĩkĩhakikisha kwamba mũkenya nĩ atuĩka involved na nĩ orio kana e comfortable na nyamũ ĩyo. Na nĩ gũtũnyarira mũrimũ ũcio gũtũnyarira tondũ it's a very contagious disease ĩgwatanagio narua mũno na the fact that atĩ arwaru acio marĩũkaga gũthondekerwo gũkũ gwitũ Nanyuki rĩ nĩ gũtũ expose maratũ expose unnecessarily. Handũ-inĩ ha Inooro TV Njĩta Kamau wa Mwangi. Ũngĩ na kũthutha commission ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhĩtũkia andũ kenda gũkahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau. Rĩu ateti a kĩama kĩa UDA nĩ marikĩte matũũra-inĩ kuha mũingĩ gũkanyita mbaru ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩu Mũcina Nyaga. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ atongoretie kambĩini mwena wa Mĩrangi-inĩ na kwĩranĩra tabarĩra kĩhĩri cia thirikari nene. Simon Ngure auma mwena ũcio na nĩ ahũndũkĩte na riboti ĩno. Mwena wa Kamũcege Mĩrangi-inĩ nĩkuo mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ atongoretie mĩhang'o ya kũheana irio kũrĩ mũingĩ na oho agatetera ũruti wĩra wa thirikari nene. Na tũkĩaria ũguo andũ a thitima maihũire gũkũ nĩ mũranyita Bara nĩ igũthondekwo, thitima mwĩkĩre, na ti kuga atĩ tũroka kwĩyugithia, no rekei ndĩmwĩre thirikari angĩkorwo nĩ ĩrarehe maũndũ gũkũ rĩ, hĩndĩ ĩno ya campaign rĩ, matirehe niĩ matirehe karĩ ũgũteithĩka ithe tinyuĩ mũgũteithĩka. Oho nĩ orĩtie mũingĩ wa Ol Kalou gũgathura mũndũ ũrĩa ũkũrutithania wĩra na thirikari nĩguo atwarithie na mbere tabarĩra cia ũkũria. Matiragweta thitima, matiragweta bara, wĩra wao no irumi. Mũkwenda irumi kana maendeleo? Ithuĩ ona tũtirĩ na thaa ciao, waendelee kutukanana. Ithuĩ tũtirĩ na thaa ciao, ngoro ciao cihũire irumi, ithuĩ citũ cihũire maendeleo. Aikari a Kamũcege Ol Kalou maugĩte matingĩtigithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria cikoretwo ciambĩrĩirio nĩ thirikari mwena ũcio, makiuga o marabatara kũhingĩrio ciĩranĩro iria merĩirwo mwaka wa 2022 na oho magathura mũtongoria ũrĩa makuona nĩ akũmaguna. Na nĩtũkenete mũno kũgĩkinya atĩ nĩtũkũreherwo thitima, barabara nĩ igũthondekwo, nĩtũkenete mũno na mathiĩ na mbere oro ũguo, maendeleo makinyĩre o ithuothe twĩ gũkũ. Na kĩrĩa tũngĩhoya thaa ici nĩ tũgĩe na siasa cia thayũ thĩinĩ wa Ol Kalou, andũ mahote kũhoya kura na njĩra ya thayũ, andũ mahote kwendia cera ciao, na nĩ tũngĩũria nginya atongoria arĩa angĩ marauma mĩena tofauti ya Kenya moka gũkũ Karau mamenye andũ a Karau nĩ andũ a thayũ na nĩ andũ mendete thayũ, na no tũmahoe atĩ moka gũkũ mamenye ithuĩ tũtiendete siasa cia irumi na tũtiendete mbara, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ atĩ ona siasa ciathira tariki 16 tũgatigwo tũrĩ aikari a Karau. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũgĩcokereria iharo-inĩ waki wa kĩharo kĩa Mũkerenjo kaũntĩ-inĩ ya Murang'a gũtanywo gũcokereria. He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000. Tũrĩkie na riboti kuma iharo-inĩ thutha wa waki wa kĩharo kĩa Mũkerenjo Kandara thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a kĩrĩa nĩ kĩa mũciĩ gĩa kĩrabu gĩa Kabati Youth kũrũgama kwa ihinda rĩu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi augĩte mwene kandarathi nĩ arĩhĩtwo marĩhi mothe na ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 kĩharo kĩu nĩ gĩgũkorwo kĩrĩkĩtie gwakwo. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, ũrũgamĩrĩri wa timu ĩyo ũrauga kwaga gwa kĩharo kĩu mũciĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũma mage gũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega rĩrĩa marathiĩ na mbere na mbĩtĩka itiganĩte, kuona rĩu marĩ namba 16 ligi-inĩ ya National Super League. Kũringana na mwandĩki ũyũ mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi nĩ atĩ waki wa akademi ĩno ya mathako gũkũ Mũkerenjo ĩrĩa nĩ ĩmwe harĩ 37 iria irakwo guothe bũrũri-inĩ na thogora wa ciringi mirioni 55 harĩ akademi rĩu ũkũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2. Tondũ tũtirĩ na thirĩ, we have no unpaid certificate for this ground. Tũtirĩ na thirĩ, no nake nĩ amoboraicĩte, nĩ agũrĩte cuma tondũ haha kĩharo tũrĩ tũtigĩtie o kũhanda nyeki. Githĩ mũtionete ũrĩa akoretwo agĩka? Harĩa nĩ harakwo changing rooms na workshop na ũhoro ũcio wa cioro na noho tũrĩturĩinagwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu gĩkĩ gĩa Kabati FC Benson Mwangi arauga kwaga kĩharo kĩa mũciĩ ihinda rĩrĩ kĩharo kĩao gĩkoretwo gĩgĩakwo nĩ gũcũngĩrĩirie o gũteretha harĩ ligi ya NSL kũrĩa rĩu me namba 16 thengia wa gũkorwo manjĩtie na kũgũrũ kwega mwambĩrĩrio-inĩ wa kĩmera. Nĩ timu ĩrathaka National Super League kuma itũra rĩa Gabati, wodi ya Kagondo, sub county ya Kandara, gũkũ Murang'a County. Nĩ timu ya community na yambĩrĩirie harĩa thĩ, tũkĩambĩrĩria county league. Marĩtie ũũ rĩrĩa mwandĩki ũyũ mũkaru manyitanĩire na Minister Alice Wahome na mũmbunge Betty Maina kũrehera timu ĩno ciringi mirioni 2 iria yerĩirwo nĩ President William Ruto kũrĩa oho timu ingĩ mwena ũyũ itugĩtwo. Nikaona bado najua mnasubukanga kiasi, Tukauliza rais, piga jeki hawa vijana. Tutinyitagĩra thirikari nĩ gũkĩga, tũnyitagĩra thirikari nĩ kũmenya nĩ inyuĩ mwamĩkĩirie kura na ĩkamagwere njoku na no nginya mũteithĩke. Inoro TV metha ya mathako kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengi mũno Wachira nĩ riboti, na nĩyo riboti ĩrĩa tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ mataũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩetereire maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mũtino wa mwaki ũrĩa ũhanĩkire kũrĩa thukuru-inĩ wa utumishi mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Gĩa na ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko, nake mwerekeri witũ nĩ Regina Mwaura. Gĩa na ũtukũ mwega. Barĩra ya wathe ti kwĩremwo kiumia gĩkĩ ĩrĩ